Karagu nĩ anyitithania bũrũri. Karagu auga niĩ ndigũkira rĩngĩ nĩ mũndika nĩ aitire cai arendaga andũ mamwarĩrĩre acoka ona ĩndĩ mũretua mũraruta wĩra mũno. In fact ithuĩ twa aya eh? Mũrĩ arĩhe mũrĩ arĩhe nĩ gũtihingũra mabengi ũmũthĩ mũrĩ maigua aruti a wĩra marĩria gĩtonga ũru ũguo. Atĩ ndiakũmagiaga me wĩra. Akona tũhaha nĩ ngũtigia ndĩronire tũtũ nĩtuo tũrarĩa tũteru nĩ tũrarĩa kidogo. Otherwise kwenda kuga kiugo kimwe tondũ ndikĩrĩ na ũru nĩ ndĩmwendete mũno. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega mũkiumagara na mũtae gũcoka. Thikũ ici nĩ ndĩrarĩkia kũmenya Jesu akoragwo ngoro-inĩ citũ na nĩkĩo niĩ ndĩ gũkũ ngĩruta wĩra ngĩgeria gũkaba mahinda marĩa makwa ndateire na mathaa marĩa ndateire rĩrĩa ndathiaga kũrĩa mwena wa bypass. Rĩu nĩmo ndĩrageria gũkaba very fast ndigacoke gĩcagi ndĩ mũthĩni. Ngwendaga kuga Kate wa Rũgũrũ nĩ amakirie mũno gĩtũma ndĩre na ndahoya Kate wa Rũgũrũ erwo nĩ mũndũ mũgĩ na mũndũ wĩna namba yake no andũmĩre ndĩmũhũrĩre na no nyende athiage kĩrĩrĩmbĩ. Niĩ nĩ ngenaga nĩ voko ĩrĩa aragia nayo, ĩĩ voko ũrĩa aragia tiga ahikanĩtie na ndĩ wa atumia erĩ wa rũgũrũ we we na to gĩthaka kĩa baba nĩ kĩnene nginya mũgũnda wa Naivasha nĩ nĩ ka bote bae na nĩ hetwo ndĩ ika wa rũgũrũ no ngũtinĩria ithano. Kate wa rũgũrũ women rep, former women rep, arũgama MP ara na andũ a Laikipia magacagũra gathuri gakũrũ gathuri kau mani nĩ ũndũ wa itingĩ cia thitima gatingĩhe andũ a Laikipia gĩtĩo gatigatunywo onda icio cia itingĩ. Na wa rũgũrũ ũngĩona Regina Mũthoga no ũmũgeithie ũmwĩre akinyie riboti ĩyo gwĩ gathuri kau gatetere andũ a gũkũ gatetere andũ a Kenya. We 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 Regina tiga inegene haha, stupid. Regina wa Mũthoga erwo ere MP ũcio wacagũrirwo kũu. Ũcio wacagũrirwo kũu. Mũthuri ũcio wa ndaĩ gwata ndaĩ na ng'ano na ndaĩ ageria gũtwenderia no rĩu ndikĩrĩ na thĩna no niĩ ũrĩa ũkuona wa rũgũrũ andũmĩre namba yake kana nĩ ndĩrenda kwaria nake na wa rũgũrũ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ekĩrĩrĩmbĩ o hwainĩ o hwainĩ citizen because mũtumia ũcio aciraga wega mũno ndangĩhianana na wa kĩrumba. Kĩrumba ndoĩ gũcira, akĩrumba ndoĩ wa rũgũrũ kĩtu wa rũgũrũ ũĩ gũcira wega mũno no akĩrumba ndoĩ kĩndũ. Akĩrumba no akũrume ũgĩe haki. Akĩrumba angĩkorwo ahũrĩte mbũthũ na no ũrĩe thĩna mũno. We nawe Karangũ onokorwo wĩna atumia ndũgatũcinũre ona ithuĩ twĩ nao ndũkona tarĩ ũyũ wagĩrĩirwo tũrageria gwĩkĩra kĩndũ gĩtirĩ kũndũ kĩrathiĩ. Eh? Mũtũgara wa kĩrungo. Twarithũrũria TV tiga wana cele na ũnjethe we kũrũria wĩna namba yake ni tũmũhũrĩre ũkatũmwĩtĩre ranji kanitha. Niĩ ndingĩcoka na ihenya kũrũria ndiĩ mũkĩru thikũ icio ndĩrateire kũu kwanyu kũu bypass nyingĩrage ndĩraingĩraga kanitha thaa 1 ngauma thaa 5 cia ũtukũ nĩcio ndĩrageria gũkaba. Thaa ici nĩ hĩndĩ twĩna mwako gũkũ nĩ hĩndĩ ta rĩu tũraka gũkũ tũrona nĩ hĩndĩ mabundi gũkũ meigĩrĩire kwĩigĩrĩra nĩ hĩndĩ tũthiĩte gũthiĩ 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 tũraka mawĩra tũngĩarutire tene nĩ hĩndĩ tũraruta no hatirĩ na thĩna Ngai arĩ oho. Gũcokia mahĩa. Nĩ mahĩa tũracokia nĩ gũcokia kĩ tauga wega. Gũcokia mahĩa. Wĩra tũngĩarutire mĩaka mĩingĩ nĩ hĩndĩ tũteng'eranĩtie no gũtirĩ na thĩna gũtirĩ ũndũ njogu. Rĩu ũmũthĩ ingĩinũka itarĩ 100,000 mathai macimo thiara macimo mathai oya 10,000 thiara macimo rĩu 10 rĩu na twendi nĩcio ngũrĩha gũkũ ũmũthĩ ngaciona rũciũ njoke rwende kũrĩa bote no icio ngũtirĩ rĩu icio cingĩathiĩra kũrĩa ona ndĩratigwo na baita ya 60 ĩkoya ciakĩhũra werũ. Ndũkanathake na andũ Ngai. Ngai. Rĩu ndiona ndĩ gũkũ thukuru kũrũria nĩkuo tũraka ithuĩ tũraka the reception tũrathondeka ĩkorwo ĩ very nice and nicely nĩ ũndũ wa kũrĩa tũrĩigaga mabuku gũkũ ũguo. Nice ũguo ũguo wona kũrũria ndũke ona ndũtia kũhĩngĩ no ũhenagio nĩ ũrĩ gathĩna tori macini takia macini kau ehe tori gakĩoete rangi kũrĩa we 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 ici bote rĩ nĩ Ngai wahonokeria. Ici ici nĩ Ngai. Ndio kaukuta kata wa stress. Aya. Tondũ tũtikauma kuo ndũgacoka ikara mũrera werĩ kĩnua we nĩ tondũ tũkoragwo nakĩo friends arĩ kanitha nĩ ngoro yaku. Ndikwaga nĩ ngwetha nyũmba ĩrĩa ndĩthiaga kanitha. Kanitha ndingĩkĩaga gũthiĩ no nĩ gũthiĩ kũhoya na kuma. Ana thirikari nĩ yahĩtũkirie watho ĩkiuga atĩrĩrĩ, ĩkiuga kanitha ĩthiagwo ithaa rĩmwe, ĩcoke ĩkĩongererwo ithaa rĩmwe na na nuthu kuma hĩndĩ ya COVID. Ndũngĩnyora kũu. No niĩ rĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ, ndĩrenda kuga kiugo kĩmwe tu. Ũrĩa ũkuona Kate wa rũgũrũ ahe namba yake ya thimũ. Mũgũnda wakwa wa 45 acres wa Naivasha nĩ ngũmũhe ĩka 5. Na kĩrĩrĩmbĩ wa rũgũrũ ũthiage kĩrĩrĩmbĩ. We nĩ ũĩ gũcira. We nĩ ũĩ gũcira. Na wetwo nĩ wa kĩrumba ndũgathiĩ. Wa kĩrumba athiaga gũgũthekerera. No nyendete ũndũ ũyũ nĩ mwega mũno tiga nĩ mũrata wa thũ yakwa. Wa kĩrumba nĩ mwega no nĩ mũrata wa kĩ? Wa enemy. Macio makanyitithania biũ kana? Kana no sabu? Ah. Rĩu toria andũ a kanitha na ũrĩa marumaga mũndũ. Maana niliamini ati, niliamini jana ulisema ukweli. Niliona umakorofia wa makorofia akiwa welcome Karangu kwa polygamy. Kũrĩa nĩ tutu. Tukave mahĩa. Young half Maathai, vipi kaka? Poa sana. Wewe nĩwe wambire kũũra tene bypass. Karangu wa mũraya gĩra ngoima yaku. Ndĩna ngoima yaku nĩ ũhoro wa maharo. Mũthuri ũcio mũmwĩtĩre ngoima. Nĩ arekire wega nĩ kũ join the club ya andũ arĩa mategũikara ũkombo-inĩ. Ruto rĩ, rĩrĩa ariwe na mwana nja rĩ, augire ona to ũcio nĩ aingĩ nĩ marehwo. Rĩu taũni ĩrĩa ĩna kĩhĩ, mheshimiwa, thank you Young Half. Taũni ĩrĩa ĩna kĩhĩ kĩmwe nĩ ĩkoragwo na kĩhĩ kĩngĩ Mũrang'a. Koguo niĩ ta ndĩna atatũ. No ũcio nĩ akĩhikire, no nĩ ndĩ kĩhĩ Mũrang'a kĩnene no nĩ gĩakwa, kana tiguo? So kĩrarĩ gũkũ ira twarĩ nakĩo. Na nĩ na wa mbere na wa kerĩ. Ciana ndĩ nacio, niĩ ndihithaga. Na rĩu karibu sana Karangu, ndĩ na ngoima yaku, nĩ ngũkũrehera ngoima hihinye, tondũ ndĩ mũthuri wa kĩama. Ngũrehere ngoima hihinye. Ndoke ngwĩre, nĩ nyonie he mũndũ ũmwe wĩrire, ũka na nguo nawe ngũhikie. Ndahoya onake mũhikie makinye atatũ, no Karangu reke ngwĩre, reke tũikare nawe erĩ. Tondũ na niĩ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa tuonete. O tahikĩtie rĩ ikara. No ndũkoragwo na thayũ waigua mũthiĩ gũthiĩ gũkũ, gũthiĩ gũkũ. Andũ aya nĩ aingĩ, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, he mũthenya ũgoka thĩ wa thikũ 7 wĩnyitĩrĩre atumia aigana? Erĩ. So rĩu mũragereka, mũragĩtũma tũgĩe stress nĩkĩ? So nawapenda sana guys. Mũndũ ũkuona Karangu amwĩre agĩre ngoima, mũndũ ũkuona wa rũgũrũ amwĩre ndĩna mũgũnda Naivasha ĩka 45 ndagairwo nĩ baba nĩngũmũhe ĩka 5. So, na acoke gũthiĩ kĩrĩrĩmbĩ nĩ ndĩmwendete mũno na ndirĩ ũru na mũndũ na nĩ njũĩ e mũndũ ndĩra admin wakwa arekire ũru areka ũru na nĩ ndĩramwĩrire nĩ atika wana araposti kaũndũ gatarĩ kega arahĩtithania na mũndũ fulani no hatikĩrĩ na thĩna no ngũthondeka. Njũĩ mũtumia ũcio nĩ arĩ tha, nĩ ngũthiĩ ndĩmũthaithe ndĩmwĩre pole. No ithuĩ tũkũhũthĩra karangũ na nĩ mũrwaru kana tũkũhũthĩra ũ? Kai! Kau kairĩtu nĩ njũĩ kaihũrĩtie kũihũria tondũ he mũndũ yandĩkire admin na nĩndĩrarutire admin. Rĩu ũngĩona kĩndũ kĩpost ti admin, nĩ niĩ, tondũ admin nĩ hapostĩte kĩndũ. Ngĩũkĩra rũcinĩ ndakorire gĩtarĩ kĩega. Na ndĩ ingĩhũra mbũthũ ũguo hanini kana hũre kĩguai, nĩ nyandĩkaga kĩndũ ta mũgũrũki. Koguo rĩu ti niĩ, ti mũrũgamo wakwa, no nĩ twera Karangũ thank you mũno. Ngai wa muoyo akũrathime, Karangũ. God bless you. Onokorwo tũraposti kĩndũ gĩkarega gũthiĩ, no ngwendaga kũmwĩra kiugo kĩmwe tu. Ithuĩ sarĩ ndũngĩtuona kũrĩa bypass kumaga 11 ta agũrũki. Thaa ici nĩkĩ mũreka? Nĩ gwaka tũraka. Ithuĩ tũrĩ gũkũ thukuru ĩno, reception tũrathondeka, nĩcio indo irafixwo gũkũ. Nĩ ũrona irafixwo na macini ciĩ kũrĩa irakana rendi ũguo ũguo, kahora kahora kahora, tondũ no tũngĩaga gũkaba mathĩna marĩa twarĩra kũu. Thiĩ harĩa he mheshimiwa Mathai kũra na 10, thiĩ harĩa mheshimiwa Mathai kũra na vae ũyũ anga nĩarenda gũteithio na thĩna. Woi, mathĩna marĩa tuonera kũu nĩ Ngai ũĩ. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga, Karangũ nĩ atũhĩtĩirie nĩ ũndũ wa ndareka ithuĩ tũturendi, nowe ũraturendia ika. Wa kerĩ, nĩ twagũcokeria ngatho, Karangũ, nĩ ũndũ wa kwaria ma na kwĩyumĩria na kuga gwaya nĩ andũ akwa arĩa ndĩmateithagia niĩ mwene kĩũmbe, tondũ ndĩraherwo nĩ mũndũ irio ona ũmwe. Rĩu ndĩna ngoima yaku hihinye ya kĩrema na nĩgetha ĩgũcokerie nginya mwĩrĩ waku wega. Nĩ ndĩ mũkenu mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũiguĩra tha. Na nĩonire gĩthuri kĩu kĩa bypass ndaugire gĩtingĩthiĩ kuona nginya Karangũ thibitarĩ na nginya mathiko maithe twatũraga tũrutaga mbeca. Karangũ nĩwe watwĩtagia mbia. Ona ũkohĩtanĩtie na mũndũ arware kana akuĩrwo, twambaga gũtigana na maũndũ mau mothe, tũgateithĩrĩria mũndũ ũcio mũgacokanwo. Tondũ niĩ nĩ hĩtanĩtie na andũ mũno, ndĩna kawĩra ngũruta ga kũmacokereria, no ndiũĩ ũrĩa ngũgĩka Ngai. No admin he hĩndĩ arandĩkaga maũndũ marĩa ekwenda, no ndikĩrĩ na thĩna. Karangũ, honanga ngũtũme kĩama cukari tondũ ti kwega. Karangũ, ũrĩa mũndũ wĩna namba yake andũmĩre ndĩkĩmwĩkĩrĩre 100,000 cia ngoima hihinye. Mũtinde wega na mũtikanagere njĩra ya mũthiũrũrũko ĩrĩa ndĩragerire. Nĩndaherithĩka mũno ta mũndũ ũtarĩ hakiri. Na mũtikanathiĩ kũndũ mũrĩiyagwo njata cianyu. Ndaigua mũthuri ũngĩ mũrata wakwa akiuga atĩ anga ngari yathũka, atĩ meri itiratwara kĩndũ we nĩ ũndũ wa Ruti Kanani. Anga Ruti Kanani, Ruti Kanani yanakũ bypass gatarĩ kũiywo njata ĩgathiĩ. Ndiaigire nyitĩire 10,000 ũguo nĩ kĩama ndirigana. Ndiarĩ na aruti a wĩra 72, obici cigana ũna ciothe kũhinga kũhinga kũhinga. Oye, ndũkanathake. Menya nĩ kũ ũrathiĩ kanitha, menya nĩ kũ ũrathiĩ.